ngategua no riu ri Raila Odinga kiria akoragwo nakio ri ni itagwo fanatical following na ni rigithagia andu aingi muno ati tariu ithui ri gitaru ni gia gatagati ri kianyitite mbaru William Ruto kaundu kanini kuhingicana andu ni marakarire ni maumururukire ni moigire ni guthukire no Raila Odinga ri akoragwo na andu mamumaga thutha o ati moigaga akena mari wakena aona nitwahona athoma nitwathoma gutire na ni makoragwo na ciuria cia ahotaga atia kuiguithia andu ake uguo na ungirora ma president maingire monaga ta ku deal nake as an entity ukoragwo ri ndu muhuthu na no uguteithiririe gutwarithia na mbere bururi gukira ukirora ateti ayange othe na nikio uronire nginya William Ruto ni oigaga ati aingira hau ni agatua matua mugaru na ma Mwai Kibaki na ma Uhuru Kenyatta gwakinya ni kudeal na Raila Odinga no aingira hari ai maundu muonere wa maundu ugacenjia na niguo cenjetie umuthi ukire kirarehe thina ni riri Raila Odinga ni arahenania akiuga atiriri ati angiona gitirwa kiri ai ni agacoka bururi-ini kuringana na mawatho mitaratara na mikana yo tungata wa giturwa kiu ndagirire gukorwo na ikinya kana mugambo o wothe uteti-ini wa bururi o wothe gitaru-ini kia Africa ni kweherera ekweherera no ikie kura no ikie kura no yo ngeikia riu kiuria kiria andu ingi mareyuria ni atiriri gitaru-ini kia gatagati ri gukanjite tondu gitaru gia gatagati ri muno gitithiaga guikia kura kunyita mbaru mundu acha hindi ciothe ri gitaru gia gatagati gikoretwo gigiikia kura gupanish Raila Odinga ndakanaingire haria wathani-ini riu tha ici atari ithabu-ini ri andu aria marenda iturwa ri what happens gitaru gia gatagati ni gikeyumiria na andu ingi mena nganja marauga gitaru gia gatagati no kiage kumira gugathurana Raila Odinga atari ithabu-ini ri andu aria marenda iturwa na hau ni horo na mathabu makianjia kuharaganira andu ingi tondu wa riri angikorwo andu anyu matingiumira ri ndiramubatara niki anikio raigua ndereti cikiambia kumururuka ati riu Musalia Mudavadi no eke kaundu no na William Ruto no arore na kuria nja na ona aya aguku gitaru-ini gia gatagati miario yo raigua ati hetu mundu tumitwo na ndeciria Rigathi Gachagua hau ni arahuthirire miario tari mwega ni kamugaruruka hau gwita atongoria tumundu ri miario ni kamugaruruka no teria ya riri ya shares kamugura githina handu mutego ucio ri mutego ucio ndunoimira wega no gitaru-ini gia gatagati ri atongoria ayothe urona makiingira ri ni kuona marona maundu maikaro uria mari kahinda-ini gaka niguo gakorwo no hotekeku munene muno wa William Ruto gugacenjia running mate wake 2027